Akiaria thukuru-inĩ wa sekondari wa Mĩũmbũni gĩcigo-inĩ kĩa ambunge gĩa Kathiani kaunti-inĩ ya Machakos hĩndĩ ya kũrugũria nyũmba ya gũkomwo nĩ arutwo, Mũtongoria wa kĩama kĩa WIPER Kalonzo Musyoka augĩte nĩ kĩeha kuona mĩario ya ũiguano ĩrũgamĩtio nĩ ambunge kwa makĩria ya ciumia 3 rĩu. Ambunge a ngwatanĩro ya Azimio meyeheririe mĩario-inĩ ĩno makiuga ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ yaregire kũiguithania nao ciĩgiĩ kũmba werũ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka hamwe na gũtiga kũingĩrĩra kĩama kĩa Jubilee. Kalonzo arenda ikundi cigire kũiguithania na mĩario ĩno ĩcokererie o rĩo. Kuna standoff between KK na Azimio. Mimi na maoni yangu ni kwamba hiyo standoff ifanywe njia kila juu chini, hiyo standoff iishe, aswa kwa sababu ya swala hili nyeti la kuanzisha na kuwa na tume mpya, tume ya IBC mpya na mwenyekiti mpya, kwa sababu hiyo hatuwezi kuachilia KK peke yao. Hĩndĩ ũyũ mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau arenda thirikari gũteanĩria watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, akiuga rũhonge rwa ũngania wa magoti rũraheo hinya mũkĩrũku wa kwagagia Kenya hamwe na onjoria anini. Even if it is your voice alone that you are going to descend to this finance bill, let your conscience guide you. Don't go by the numbers, because those numbers are deceitful and they are not honest. Mĩario ya Makau nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ ambunge Robert Boi na Charles Igona arĩa maugĩte watho wa kĩgĩna ũrĩ na itanya rĩa kũhinyĩrĩria Wanjikũ na makĩria na njĩra ya kũmũkuithia mũrigo mũkĩrũku wa magoti. Lakini ile imenishangaza zaidi ya zote ni baada ya mambo yote tumefanya, wabunge wa Kenya Kwanza wameshtuliwa wakaambiwa wanataka kuonekana wakipiga kura wakipinga finance bill ndio waone cha mtemakuni. Mimi nataka kuongea nikiwa hapa Mĩũmbũni Kathiani, mimi nitaipinga. Kama kuna kitu mnafanya mwanza na mimi. Before we vote on finance bill, consult your electorates. Otherwise, mutarudishwa nyumbani haraka iwezekanavyo. Listen to what Kenyans are saying and express it on Thursday through voting. Ndereti ya watho wa kĩgĩna irathiĩ na mbere gũcirirwo bunge-inĩ ya bũrũri na igacukĩrwo mĩtĩ ya bunge kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.